niranyita intention ya president neja anikyo ni mundu amuheterere C+ intention no performance akamunegera D niki tondu mivango iri na ndirahota go translate na ugigatana ko formalize etweke ni ya ndirarutithio wira niguo etweke ya kurehe matunda na nikyo ndirakwenda ko niwe na ingira thingira ru nyambe hole stop shot maundu makwaria na ndu na kumerera right nyambirie gucoka thutha njuria atiriri uhoro wa muturire tugikate na mikakati ira tukuigira quick fruits wale maiga mivango-ini ya management niki tungiona narua matunda ma narua nikugoithia maguta mangagoithio na njira iriku akorwo wigire subsidy ti njagari no thi ukore ni cio riu cigiguteithia ri bite the bullet itikira no gutuika kinya tuiga muthamaki ndo igukagwo ndakiugukagwo no ugerie njira ya kuga atiriri ni ndirarorire ndirona na ndirona haha tari ho tungiumerera ndiranyita muturi ungigwa na njira iriku ni fertilizer andu ni marahirwo fertilizer na mararima na riu mbembe ri ciethito kuragituika mwecimu akabogo uhoro wa thoko ya thi ndora niyo ona tutirahota kwigurira ona ndironeka ni toru ni iraga na ugatuika riu twarora bara ya Ukraine ni imwe ya iria iracangira tukena itumi nyingi muno turahe mu Kenya cia gutuma thogora muturire wa ici riu mugathe president Ruto ageka campaign ni thirikari ya Uhuru matiga gutwira uhoro wa Ukraine koguo mubunge we UDA uratwira uhoro wa Ukraine arathia against munene wao niguo kana nitiguo igire Ukraine irokera hana dola Kenya na Ukraine ni hatunyitanite irio marakiuga tugiraga ngano kuu kwa wingi riu tondu maundu ma bururi ni matwikire raithi ni internet-ini nduhingireke ya riu twine niri kurigwo kagano kuma Ukraine gutiri you understand na bara ya Ukraine ndambiriria ira na mwaka na kindu kana tiguo kai gwathiete atia mwaka muthiru ndano makirwa gari na dola ucoke uje ni ati ureko wa dola utareka gutene Mukenya uria wiruraya wothe kuria mari diaspora no marare miti mbeca Kenya no maratuma niguo kana tiguo tiga hiu njerire kahua noko gatari karare he dola tondu kwina kiundu kironeka kuito ni kia muthemba uri macani gitwa maragethi kai dola no irathie ku ni ngire ha thukuru ri ndire ndathie bengi ngerwo njeterere ndingiona bakiria ndingiona vidia paundi 10,000 no thire maita matatu mana niguo nyone paundi 2,000 paundi 2,000 kabisa cirathie ku you understand na gutiri hindi ungihonia kironda utangi kirutaniria na mahira you understand you have to treat the cause not the symptoms ndiranyita riu tutirera no horo amba aca nengethie kiambataga na ritire rabatari nigukinya magana maigana magana meri muhuri wa biashara na kiacokia rore kuragire muhuri wa biashara o importaga kindu ri ni atiga taro ni importaga indo cia kurikia manyumba niguo na kumeria 5 riu ndiutetie tondu igikinya guku cie thogora maita maigana maita meri na kanyumba karia ndendirie June last year ngendia ciringi 10 riu ingeendia na ciringi nyendia icio 10 ni uria ndendetie nuthu hindi rege na andu no ndirari uria ndamarihaga gutire mundu uguithetie mishara kana ni ndigũithĩtie mishara ati tondu dola nikite atia no ni ngere twarora South Africa ri rate ya ciringi na South Africa ri iti notiganu toyo wa ciringi na dola you understand gutire hindi Tanzania iri yagia na exchange rate njega gukira Kenya nao yao ndigwite ta itu ni ati atwikite andu ya matareka na nindi na solution ngikwira uguo no ndoiga ati matirorania ciuria icio maroko micemanio gutwira ni maguta ni thi yothe right wajira nyenye ni magia kwa kweli anyway di kwenda utonya siasa no ri
nä twagä rwo nä gå korwo tå gä ciria nä atä tureka nä tå gå coka